mieri ere kuma be ayukia office riu ne kugite no garuruku wa mwikire wa maundu maria maratuika ati maronania hihi ta president urarari hau kabere atarekaga maundu agitaukwo agatuika ati ona maundu maria mothe maratuikite ni marugamio ni kuri maingi muno atuikite ati ni arugamia kwa muhianori ati riria oire office ni akorirwo akihitukia gucagurwo kwa majaji aria atandatu aria president Uhuru Muigai wa Kenyatta idia itena riake aregete kumahitithia uhoro wigi maine gucokia utungata wa icukiro cia meri orundomwe na mirigo kuma kuria Naivasha nginyagia kuria mwena wa Mombasa uhoro wa gutuika ati mbeca cia guteithiriria kana subsidies cia maguta orundomwe na cia mutu gutuika ati ni aracieheririe kuria kwa DCI gutiakire na ruhonge rwa Special Service Unit ndaragituikire we ni arovuja na ugaruti gukorwo rukiruta wira uhoro wa budget na mbeca cia borithi gutuika ati ni irakoragwo ire rungu rwa uramati ya office ya president na aratuika ati ni aracineania kuria kwa Inspector General riu kuratuika ati no mema maundu maria akoretwo agicenjia yo uhoro wa bilioni 56 ri iria ciatanyitwo gukorwo igiteithia kuria kiaro-ini kia ndege wa Kinokuria ri aragituikire we ni acicokio na kone cia kanjitwo au kabere uhoro wa kazi mtaani anake na iritu itukure marutaga wira wambiriirio ni president nigetha gutuika ati ni mona mawira no riu uhoro wa mutaratara ucio ni urateanirio uhoro wa gutuika ati ni kurahingurwo icienderio kana kambuni 26 cia wendia wa njohi iria irakoretwo ihingitwo au kabere ni undu ungi uratuika ati we ni aroneka ni athite mugaru na gucenjia matua mamwe maria matuitwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta Waikomiri kuratuika ati riri ni aracokirie wira professor kana vice chancellor Professor Paul Wainaina thini wa University ya Kenyatta University uria kwagire ngucanio hindi ya utongoria wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta nikio kuratuika ati riu maundu ni mathiete na mbere na kugaruruka na cia katathini gaka kabere ka gatheti ya A Daily Nation ikuko nakuo mwena wakwa wa uriori kana wa motho ndakora gwituika ati riri ati ni kuri na mubunge uria urendikithia kwa ihinda riri gukorwo ati ni tugucenjia gatiba nigetha itena ria president ria gwathana tweherie tamu iria igiri riu gutuike ati gwathana na kiria kingigiria athane ni gukinya miaka 75 ndakora mubunge wa Fafi uretwo Sala Yakub akiuga bunge aria maracagurwo kura kwa UDA ri ni maikarite riu ni guthondeka marathondeka nigetha president athane kwa ihinda ria matu ya tamu igiri Asha we yuka uria Ngeretha witagwo Rishi Sunak na marakorwo makigwithaniria uhoro wigie tabarira itarirwo ciringi bilioni 600 uhoro wigie hinya wa kuhuthika urimi orundomwe na ukui maracemanire thiini wa kigomano kuria bururi-ini wa Misri COP27 itagwo the Conference of Parties 27 kana COP27 kurina uhoro wigie Malindi kana kwadadro kwa Malindi Solar Menengai Geothermal kana Grand High Fall Dams na nikurina United Green rodomo na Nairobi Railway City tariro ciringi bilioni 5 ciothe ciatarwo ciroka ciringi bilioni 500 cikaratathini kauga kana muthikiriria icio cia karatathi ka mbere ni watutariria cia karatathini ga gatandatu na karatathini ka mugwanja kurerikana uhoro wigie kuhithurio gwa kandarathi ya bururi wa Kenya na bururi wa China no China itikiritio gukorwo ikianirira kandarathi kau mbere ya muingi icio cire karatathini ga kanana uhoro uria wina githina ni uhoro wa atwarithia a ndege kuria kambuni-ini ya Kenya Airways ukirikana ati kambuni ino nirikitie gukorwo yaniriire mawira maya ne kauga ni kwandika andu angi eru ndakora murugamiriri munene witagwo Alan Kivaluka arauga kwetukira Kenya Airline Pilots Association kurina makiria ma pilot kana atwarithia a ndege 400 marerikana matiakorirwo makiruta wira kuma muthenya wa Jumamothi na nikio marerikana ni mavutitwo na mawira mao magakorwo maniriirwo rira tuthiete ni tondu woria Musaudi wikarite
Ukui witagwo Murkomen Kipchumba nioka na fairo nene muno akihithuria kandarathi ire kaniriro ngirimiti gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa China iguru rigie waki wa reri ya kuma Mombatha guka nginya Nairobi, kuma Nairobi guthi nginya Naivasha, na ingi kuma Naivasha guthi kuria mwena wa Githumo. Onania karatathi oro kamwe tu auga maundu mothe ri me haha kumbe ni hot air neri araithio gutire kindu reke tukinyie hau twina akoretwo agithondeka wega ta muiritu na njira ya kwihaka makeup kana gwithakaria agekira butu njega na akehaka nyamu cia gukoma mkiria iromo ndakere nderuta hana tawe ari uri arumetwo na ithui ndimenyaga no wageturumire ri magakimuona kuria mitamboni ya ukinyaniria magakimwira ri we niwe tukwenda na akamera there is no problem I'm ready ndumira ibicha agitumirwo bica ni kada ikono ni mundu mwega uyu no itana tumari aba wikia gwa 3000 agikia gwa 3 magakiaragia riu ri ucio ni rakirire cia muru na ne ciararire cia mukono wa sheria mararire wa mucereka tararire cia muthikari karaka matwara henerio gwa araikio moko hakete lipstick ni kila mikanye lakini sasa akienda hivi huko nyuma hakuna kitu, hakuna umanuti. Sasa wanaona staki no reke ngori atirere taro ucio angiohwo niki kiria ki kuya besa na njira niki atirere ngori tare were ngori atirere sasa si umalize kwanza nimalize story sasa si ninashirika ri arajikire rwo mamurora guku makona ne mtes gote na mothering ability marora guku makona riri mundu uyu ri mundu yoraga cuma muno anga ai akirutwo sikati ndari kindu is a man Ewe tukorora ku kari matukumara bara ni magoka no thuri gwiraga atirire ona nyiri murituraga tari woka wona mbica thaka totio urakimera ati ni maitho matikina bathi atugikwe atiri na ndirauga mukwe nie kire ndirauga riri mutegiro ni kuria njamba eno wira tondu wari akuruta mbia icio muko obtaining money through false pretense obtaining kuya besha ukiuga giki nikio na tikio no njuri atirire we ona uragiraga kio niki ndwiri we ni uthaka wa kiria ni uthaka ni magambo na niguo ndirauga ati no ku magambo ine na githeti kwa arume ciuragira kuingi na ndimundagiria mbeca cia kwoguo nani ni ngumu atirire wa ukuregete guthi guciria niki wona umutumire ndungikire mbeca itirikaga mundu ewika ni mapenzi moto ndikoragwo injega ate nginya ate ukamundandikitira ate wangecito ya uba ukore dekamaki singiundura baru agioka kabakisi aroke nduthiguru ona nwe wikwete mundu nikindugia mawaziri wa Ruto waropokwa riu aria maracangurirwo nigetha marutithanie wera thini wa ndudu ya minister thirikari-ini ya William Ruto ni makoretwo makiaria miario iria kuratuika ati ni irathie igakorwo iri mugaro oro ndumwe na gatiba itu na mawatho maria ithuĩ tuigite gatagati ka aria maretie ni ndakora mundu gwitwo Aisha Jumwa uria kurerikana ni aretie miario igimaine na uhoro wa kuongerera nyongera ya mishara kuri aruti a wira a muingi ona ni ndakora Ezekiel Machogu uyu ni wa kuria gwa githomo na ni akoretwo kurehete njukanirio ona kuria ma university ni maraugire ni mekugoma nginyagia acenjia murugamo wake ati mathukuru ma muingi ma university matiokuwa makeo kigina no ni ndakora na Moses Kuria ni amwe aria magwetetwo gituika ati ni marariganirwo riu ni ma minister no magathi na mbere na uteti wa kutuika ati ni mararia miario ya gucugira no ni ndacoka ndakora mbica thaka muno haha kianda ya president wa bururi uria urakire hau kabere gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mwena muruna wake wa kuria mwena wa Nigeria Olusegun Obasanjo muthenya wa mucemanio wa ira ria mararagiria uhoro wa thayu kuria mwena wa Tigray na kuria nigetha mwena wa Ethiopia mucemanio ucio uragikeka guku muci wa Nairobi maroneka with the light moment katoigire katathi ega kenda kuria tukora dondo za hapa na pale guku ndakora ati amnyang'anya dadake Jibaba kumbe kuangukia jogoo lisilopisha sketi
atigane na muthuri uyu kana atunyire mwari wa nyina muthuri no amutunya ndoya atiriri ucio atire skati hitukaga. Vijana walionyang'anya mzee Pete pesa wavurugwa akili na kujishtaki wenyewe mtaani. Muthuri umwe aratunyirwo bete na besha na indo ingi cia goro, kumbe ni arathiite kwa muganga ta uria turonaga kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Ndwakumakania ni ati marathire borithi marethitanga na marauga nio maraiyite indo icio makiaragia thiomi itekumenyekana. Business Daily muthikiriria wa Inooro FM kuria family-ini ya Muteti kana family ya Koinange ni mahokanite iguru rigie cira wambikitwo kuria magoti-ini uhoro wigie kambuni itagwo Green Hills Investment aremerikanaga niyo ene Village Market oro ndumwe na mukawa wa Riri wa Tribe. Kurerikana andu aya kana family no matikoretwo maiguithanitie cira uria urokoretwo wambikitwo ni Ashford Muguoko gukirikana ati ni mathiete magoti-ini makienda macokerio kana muka kana kandarathi iyo ikorwo igiteanirio. Na muiritu urauga ati cira ucio wambikirwo matekuiguithania ni marenda cira ucio riu ukiherio. Cihau karatathi-ini gaka ka mbere ciegie atwarithia a ndege kurutirwo mikana ni KQ. Cihau karatathi-ini ka mbere ndakora mundu witagwo Secretary General Muriithi wa Nyaga akiuga no marathi na mbere na kwaraniria. Reke tuthie ucenjania-ini wa mbeca muthikiriria. Euro ere ciringi 119 na thedi 4, sterling pound ciringi 136 na thedi 6, US dollar ciringi 121 na thedi 5 ikianirwo hane CBK. Wathie fegi irauma ciringi 126 nginya igakinya ciringi 130. Uguo niguo mbeca cikarite. No muthi naguo ni muthenya wa ciringi milioni 1 mbeca. Arakoretwo era Kenya ati ni kuruta kandarathi ire koretwo ihithitwo igi ngirimiti ire Kenya ikiranire na bururi wa China ya gwaka reri njeru ya kuma kuria Mombatha guka guku mucii munene wa Nairobi. No ngatheti ino irauga ndeto iria Murkomen kana kandarathi ire arereire ya Kenya ni ahithuria urari uhoro utari na muthingi. Yandikitwo load of hot air todo Murkomen kurerwo arambiriirie ina ikinya riogomu akiuga ati ni ahithuria kandarathi ino a Kenya mamenye no gwathurimo kurerikana kiria ararutire ni uhoro wigie mbeca iria Kenya yereirwo ni gukomberwo ni China hari mwaka ucio. No kandarathi o nyene ri no nginyagia bururi wa China ukorwo ukiheana rutha kuri thirikari ya Kenya ikorwo ikihithuria. Hari na kabica ka Kipchumba Murkomen haha, hari na bica ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta president wa kana wa bururi wa Kenya hindi iria wathani wake urari kuo niguo kwambikirwo mwaka uyu wa reri ino na nieraniire nake hindi ya wathani wake ati kandarathi ino ni kumenyithanio kuri muingi no uhoro ucio ndurakoretwo wakinyanira. Ndakora waziri uria wari kuo akigina hindi iyo mundu gwitwo Henry Rotich umwe wa aria mekirandeire kandarathi ngirimiti ya gwakwo kwa reri ino na muthuri uretwo Nduva Muli ari mwandiki mukaru kuria ministry-ini ya ukui kuri mwaka-ini wa 2012 hindi ino kandarathi ino igwikiranirwo. Rugano ruru ndaruona karatathi ga 6 ka 7 oro hamwe na karatathi ga 8. Karatathi-ini gaka ka mbere ngatheti ino ya The Standard ni ugukora uhoro wigie uiguithanio urakinyanirio gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha. Hena bica ya Mugathe William Ruto mari na prime minister wa kuria Ngeretha muthuri Rishi Sunak makigomano-ini kiria kirathie na mbere kuria mucii-ini wa Sharm el Sheikh bururi-ini wa Misri gia kumurika mathina ma guthuka kwa rera. Ruto na Sunak macemania maraiguithanirie bururi uyu ni ugukorwo giteithiriria Kenya na kigina kia ciringi bilioni 500 iguthie hari tabarira ya guthundura thitima na solar na njira solar kana miruri ya riua. Ciringi bilioni 7 ni ikuhuthika kuria mwena wa Malindi, kuria mwena wa Menengai ruhonge-ini rwa guciarithia thitima na njira miruki
ona kuo nĩ gũkũhũthĩka ciringi birioni 2.5 na ciringi ingĩ birioni 25 nĩ igũthiĩ ũhoro wĩgiĩ gũciarithia thitima ya rũhuho kũndũ kũretwo Tana River. Rũgano rũrũ naruo rwĩ karatathi-inĩ ga kana ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No nyina mũciari wa kana gaka kũratuĩka atĩ borithi nĩ marageria gũtigĩra atĩ nĩ mamenya kũna nyina wa kana karĩa kĩarega kũhonokio kuma kũrĩa mwena wa Homa Bay. No hihi kũrerĩkana atĩ kana gaka kendetio ciringi 80,000 kũrĩa Keroka Town mwena wa Nyamira County, na thutha ũcio nĩguo gatwarirwo kũrĩa Nyambũri gĩcigo-inĩ gĩa Karachuonyo. Na rĩu nĩkuo kũratuĩka atĩ mũthenya wa ira borithi nĩ irathire igoti-inĩ na iretĩkĩrio gũtuĩka atĩ nĩ megũkorwo magĩka test ya DNA nĩgetha kũmenya hihi gatagatĩ wa ekũĩrwo arĩa atatũ manyitirwo na mũtumia ũyũ nake wĩ Naikuru ũretwo Martha Wambui, no hihi nyina kũna wa kana gaka. Kũratuĩka atĩ komanda wa borithi wa kũrĩa mwena wa Rachuonyo ũretwo Lucy Paltaiye nĩ araugire atĩ ũhoro wa DNA ĩno yekwo nĩ gũteithĩrĩria piũ kweheria nganja na mamenye nyina wa kana gaka nĩ ũrĩkũ, tondũ kana gaka nĩ kanini gatingĩhota kuga ũũ nĩwe mami. Rĩu nĩ marenda gũtuĩka atĩ nĩ marenda gwĩkĩra ũira Wambui ũrĩa waugire atĩ we nĩ onire kana gaka na agĩkamenya akiuga nĩ gake karĩa korire. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ gũkorwo gwĩkũthuthuria na waya angĩ atatũ o kũratuĩka atĩ gũtirĩ ona ũmwe wĩtĩkĩrĩte kuga atĩ nĩwe nyina mũgaciari na kwoguo no nganja irenda kweherio. Wambui nĩ atarĩirie ũrĩa atĩ we akorirwo ona wĩra mwerũ na agĩkorwo na neighbor warutaga wĩra chemist na akĩmwĩra rĩu mani ngũtiga kana gakwa, akĩmwĩra nĩ njũĩ mũndũ ũkoragwo na kadĩkia ũngĩthiĩ ũtige mwana. Na Wambui aumĩra wĩra hwaĩ-inĩ oka oria mwana wake kũrĩ nĩguo erirwo nĩ mũirĩtu ũyũ warĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo chemist atĩ mwene kadĩki ya karĩa nĩ athire na mwana wake kũrĩa Gĩthii, na hau nĩho athire agĩthitanga na agĩcoka gĩtuĩka atĩ rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ akorwo akĩnengerwo kana agĩtuĩka atĩ nĩ etĩkĩrio kuoya mwana wake hatarĩ gũtinda atĩ akĩrwo rĩu atĩ ũyũ ti waku kana nĩ waku. Ici ciĩhaha karatathi-inĩ ga gatatũ. No nĩ ndakora ingĩ ciĩhaha kĩanda nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rĩgũteithĩrĩria thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ we na niĩ nĩ twarĩha magoti. Mũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire kũrĩa ata Inspector General wa borithi ũretwo Nur Gabo nĩ arakiugire atĩ obithaa nĩ megũkorwo makĩhũthĩka gũtigĩrĩra atĩ mathenya marĩa thirikari ĩnamo ma kwaga mbia nĩ mahingwo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarĩha magoti. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ marĩkoragwo magĩteithĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ maine na kũrora indo cia maigĩre kana indo cia mũhiano nĩ megũtiga atĩ nĩ makĩruta wĩra ũcio wothe nĩgetha ona andũ othe matuĩke atĩ indo iria tũrakĩhũthĩra nĩ indo iria igĩkinyanĩirie ikĩro. Atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ arĩhi a igoti arĩa makoretwo magĩte njĩra cia kũrega kũrĩha igoti na gwatuĩka atĩ rĩu mbeca nyingĩ mũno nĩ irakĩũrĩra, koguo we wĩharĩrie we ũkoretwo ũtekũrĩha igoti. Ũhoro wĩgiĩ maine nakuo gũtuĩka atĩ Koome nĩ ekũigĩrĩrwo ratiri-inĩ rĩu thĩinĩ wa komiti ya kũrĩa bunge nĩgetha tuĩke kana nĩ ekũnengerwo gaturwa atuĩke IG wa borithi. Ici cia karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Haha munene muno ekĩrĩte uniform ya maabitha a borithi na kanyita kamuti karĩa makoragwo nako gakakonanagia ũtongoria na kanyita ngũbia ena crown na moko make. No gũkũ gũtirĩ na mũtwe ũrĩa gũtirĩ na mũtwe gũkũ nĩ aca ti ũcio. Rĩu mũndũ wĩtagwo Koome nĩwe ũgũkorwo agĩgĩthuthuria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa bunge, na kũrerĩkana atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara mũtwe mwerũ tũgĩthuthuria Inspector General mwerũ wa borithi Wanjikũ acokanĩrĩria tuoko twake noya kamondo karĩa akoragwo nako amakĩte mũno. Tũratongorio oro ũguo blindly blindly tũna ciringi 1,000,000 kwa M-Pesa paybill number